Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira ri utuko wa umuthi turanyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye ni mariko matinda makihanika ituri itiganite cia bururi. Ni muhoko wakwa ni watinda thayu onani ndatinda thayu reke tuone mamwe ma maria tukuhaririire. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririire thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. President William Ruto gutetera itua riake ria gwikira kirore watho wa uhuthiri wa nenda mbere yanirire gikuo kia Raila Odinga akiuga uyu ni wira wari mubange kuhanika muthenya ucio. Kiama kia UDA kuga ni gigutacukiria ikinya gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga kumana na miario yake ya gukenerera gikuo kia uria wari Prime Minister Raila Odinga. Mihango igoti-inĩ ria Naikuru na miena ĩmwe muciĩ-inĩ munene wa Naikuru gutharara kwa ihinda thutha wa ekwirwa na acira wa wici wa kiahinya gwithara mari moko-inĩ ma maabitha a njera ya Naikuru. Na muru wa Raila Odinga niwe Raila Junior gutabanĩrio igongona ria kumutua mwaria wa nyumba ya Raila thikũ inya thutha wa ihinda ria gucakaya ithe kuma ahurũkio kuinĩkĩrĩra kũringana na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Jaruo. Origi mwiroreri gakunyita ugeni titagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambire ni ati mutongoria wa bururi William Ruto ni okireirie andu aria makoretwo makihura watho mweru wa kunyabara uhuthiri wa nenda cia kiriu cio kinyaniria niguo wa cybercrime wa mwaka muhituku, akiuga makoretwo makihunjia ndeto cia maheni ati thirikari iri na mubango wa kwagarara ihoto cia muingi no itanya ria thirikari ni guthaitira muingi wa bururi kumana na mogwati maria maumanaga na uhuthiri wa nenda cia kiriu cio kinyaniria. President aritio ari county-ini ya Laikipia hindi ya mathiko maithe wa munene wa borithi Douglas Kanja oriri maabitha ikiro itiganite thirikari ni mathiete na mbere na gutetera watho uyu makiuga ugukorwo ri kiguni kuri muingi o undu umwe na bururi. Mwandiki witu Ngina wa Wandurwa ni uratwambiriria na riboti ino. Muthenya umwe thutha wa igoti nene kurugamia urutithia wa wira wa icunjĩ imwe cia watho wa kunyabara nenda cia kiriu wa cybercrime wa mwaka muhituku, mutongoria wa bururi William Ruto ni eyumiritie gukirira aria makoretwo makihunjia ndeto cia muhuhu ciĩgiĩ watho uyu mari na matanya ma guthukiria thirikari ritwa na kuonania ati irari na mubango wa kwagarara ihoto cia muingi. Ruto uria uma igongona-inĩ ria mathiko ma ithe wa munene wa borithi Douglas Kanja county-inĩ ya Laikipia augite watho uyu urongoreirie guthaitira a Kenya kumana na mogwati maria maumanaga nenda-inĩ cia kiriu ta wendia wa thinema cia urathoni kuri ciana nini, uthugudi wa ciiko cia itoi hamwe na mangĩ. Mambo ya usherati, mambo ya pornography, hiyo pia lazima tuzuie kama serikali. Wale wanaendesha hiyo biashara ya kuumiza vijana wetu, mpaka unakuta vijana wengi wanaenda commit suicide, wanajinyonga kwa sababu ya terrorism. Iguru rioguo Ruto ni ateteire itua ria gwikira kirore watho uyu kiroko kiria uria wari Prime Minister Raila Odinga ahurukire, akiuga arutaga wira wake gigatiba na gutire undu o wothe endaga kuhithirira makiria kuona watho uyu ti mweru indi ni mogaruruku watabaneirio ni bunge, murugamo uria nyititwo mbaru ni mubunge John Kiarie. So I was on duty just like any other citizen. Hakuna kitu ya kuficha, hakuna kitu ya giza, hakuna kitu inafanywa usiku. We are doing the right thing for Kenya. We want to protect this nation. Watho uyu uraririo ni watho toire, ni watho wahetokirio mwaka wa 2018 na wahetokio kwe vipengee ciariho cia rehire maundu ma andu guthie igoti-ini, andu makiuga vipengee icio matirona ta cie constitutional, na maundu mau magithie magicirwo magoti-ini na magoti magicira makiuga ati vipengee icio
nĩ constitutional na igĩcokio watho-inĩ na ikoretwo ho. Kĩarie ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkinyanĩria wa nenda cia kĩrĩu augĩte thirikari ndĩrĩ na mũbango o wothe wa kũng'ethanĩra na arĩa marĩ na mawoni ngũrani na ma thirikari otiga kũng'ethanĩra na ũmaramari ũrĩa ũhanĩkaga kũhĩtũkĩra nenda. Thirikari ndĩrĩ handũ thĩinĩ wa watho ũyũ ĩracaria kũgirĩrĩria atĩ Kĩarie ndakerwo ũndũ kana thecwo kiugo thĩinĩ wa mitandao, tondũ mũndũ o wothe wĩ siasa-inĩ nĩ amenyaga athiĩ mitandao-inĩ egũcemania na ngumo ciake na acemanie na wĩcuke wake. The power given to the National Computer Crimes Coordination Committee to render a website or application inaccessible is subject to proof that it promotes unlawful activities, and any such directives is subject to judicial review in accordance with Article 47 and 50 of the Constitution on fair administrative action. Mwena-inĩ wake mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte mũgarũ na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio wĩgiĩ watho ũyũ gũkinyanĩra kwaguo gũkũhe thirikari ũhoti wa kũng'ethanĩra na arĩa mahũthagĩra nenda gwĩkuruhania na ciĩko cia wagarari wa watho, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũritũ hau kabere nĩ ũndũ wa kwaga kwa watho ũyũ. Government wants to strongly condemn those people who are using the social media to body shame individuals based on their looks and how God has created them. It's extremely uncouth. It is uncalled for. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngina wa Wadiro. Kũngĩ nakuo gũkirĩte kĩeha na maithori itũũra-inĩ rĩa Gaititũ wodi-inĩ ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 24 kũraga ciana ciake igĩrĩ na njĩra ya gũcikia rũĩ-inĩ rwa Mathioya. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie gũikio ngono araumĩte Maralal kaunti-inĩ ya Samburu kũrĩa maikaraga na mũthuriwe, kũrĩa aratigĩte amwĩra oka kuona ithe gĩcagi atakũigua wega ĩndĩ ndaigana gũkinya kwao mũciĩ. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩmwe ũtũraheirie riboti ĩno. Aikari a itũũra rĩa Gaititũ wodi-inĩ ya Gaturi gĩcigo mbunge gĩa Kĩharũ matigĩtwo magĩcakaya thutha wa mũtumia wa mĩaka 24 gũikia ciana ciake igĩrĩ cia mĩaka 7 na mwaka ũmwe rũĩ-inĩ rwa Mathioya. Gũkinyanĩria rĩu gũtirĩ kũramenyekana gĩtũmi kĩa mũtumia ũyũ gũtabania ngero ĩno, kuona arerĩte mũthuriwe ũrĩa maikaraga nake mwena wa Maralal kaunti-inĩ ya Samburu atĩ athiĩ mũciĩ kuona ithe ũrĩa ũrarĩ mũrwaru no ndaigana gũkinya mũciĩ kwao, na haha nĩho kũrekwĩrwo aragerire ngero ĩno. Mũingĩ ũrĩa ũkũiyũrĩtwo nĩ kĩmako nĩ ũnyitanĩire gwetha mĩĩrĩ ĩno ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩkĩtie gũtwarwo mocarĩ ya Murang'a. Na kuona nĩ gũkoretwo na thĩna wa mĩrimũ ya meciria ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩongerereka o mũthenya, mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩyaragia rĩrĩa rĩothe mũndũ aritũhĩrwo nĩ meciria handũ ha kwĩgera ngero. Mwĩkũĩrwo ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni ya borithi ya Murang'a gũkũ mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ũgĩkũmithia gĩko gĩkĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Tũgĩtigana riboti ĩyo ya kĩeha nĩ atĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩrathugunda gũtacũkĩria ikinya gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga kũringana na mĩtaratara ya kĩama kĩu kumana na mĩario yake ya gũkenerera gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga. Nĩ mĩario ĩrĩa yarĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa UDA Cecily Mbarire ũrĩa nowe gavana wa Embu ũrĩa uma gĩikaro-inĩ na magavana Mount Kenya ya irathĩro arĩa mendekithĩtie Kahiga atacũkĩrio ikinya irũrũ na iritũ nĩ kĩama kĩa UDA. Mwaura Ndung'u na riboti ĩno. Mathĩna ma kwaga kuunĩra kanua ithege matigũtigithagĩria kũng'ethera gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga matĩra. Rĩu kĩama kĩrĩa athurirwo nakĩo tamu ya kerĩ UDA gĩkiuga nĩ araharĩrio rũcamio rũritarito. We are waiting to take some action at the party level. Now that he has been called by NCIC, we have thought it right that he's actually dealing with the right institution that is concerned with the kind of statements he came up with. But we should surely be communicating to him shortly on our position as a party
with regard to his statements. Gavana wa Embu Cecily Mbarire uria no muikarigiti wa UDA ari mucemani na magavana muthomi Njuki wa Tharaka Nithi na mutuma wa Meru maugite gutire mucemanio wahanekire kunyita ona kana kuyukia uge wa Kahiga na njira o yothe. I want to advise the people from our region to stop looking at what has been done somewhere else by this government. Because whatever has been done somewhere else by this government is the right of those people. Ask for your own development agenda and focus on what you have. So sisi tuna support serikali ya Mheshimiwa William Ruto na deputy wake Kithure Kindiki, na tunataka kuambia tunawasupport, tuko kwa serikali, waendelee kuleta maendeleo vile wamekuwa kiendelea, and will continue to support this government to the end. Kwa hivyo tuache siasa mbaya. Mbarire augite mĩario ya Kahiga nĩ gĩconoko kũrĩ ũthii wa na mbere wambĩkĩtwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Matamshi ya Governor Kahiga ilikuwa ni yake peke yake. Sisi kama magavana wa Mount Kenya East na watu wetu wa Mount Kenya East hatuamini kamwe aliyoyasema. Tunajua ya kwamba development imekuwa ikikuja hapa pande yetu. Na watongoria kuma rũgũrũ rwa bũrũri matitigithĩirie Kahiga makiuga nĩanĩkĩte mbica njũru kũrĩ ya Kenya. Makiaria hĩndĩ ya kambeni ya ithurano nini mwena wa Malava matongoretio nĩ Faruk Kibet na gavana wa Bungoma Ken Lusaka maugĩte Kahiga nĩagacĩtie mbica ya kanja ya magavana harĩ kũgitĩra thirikari cia matũra arĩ umwe wa marĩa Raila Odinga arũĩrĩire ũteti-inĩ wake. Msikubali watu wa kabila. Wewe unaona mtu anasimama kwa mkutano kama hii anasema Raila amekufa, tumefurahi sana. Enyu abaluya tuseme riswa. Na hawa watu wako na marafiki hapa Malava. Mtu akimdanganya amwambie tuende njia hii, akija hapa akilia sijui nini haikufanya, sijui stima haikufika. Stima paka ifanyiwe kazi. Na ushuru wetu wote unaenda kwa serikali. Na serikali ndio mahali tutaenda. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Riboti ĩyo nĩyo gũtũnengereiria mweke wa gũikĩria no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial 1122 hash. We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twist of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rainbow Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single piece. Duka.
wĩharĩirie kũmenya maingĩ ma thoko ya real estate ya mahinda maya. Gũtiramakania ũkinyĩte ha thabarĩ ya kwĩhithia na nyũmba ĩrakwo mahinda maya ũrĩhage o kahora. O nginya we wĩharĩirie kũingĩra nyũmba ndĩku. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Na tondu tutiendaga ugithie thabarĩ ĩno wĩ wiki, tugakũrehera ataaramu a waki nĩguo magũtare. Gwakinya nĩ gũthakaria mũciĩ waku, tugakũiyĩra thiri cia kũũgemia na gũtiga wĩ ikinya rĩmwe mbere. Nĩtũcemanie mũthenya wa Kiumia, wona ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Kameme TV. No ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Mwiroreri mwende nĩ ndacokereria tuthie na mbere na mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie, na nĩ ati mĩhang'o igoti-inĩ rĩa Naikuru na mĩena ĩmwe mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru nĩ thararire kwa ihinda kĩrogo kĩa ũmũthĩ thutha wa ekwĩrwo na gwĩthara marĩ moko-inĩ ma maabitha a njera ya Naikuru. Aya metharire rĩrĩa megũkinyĩria igoti-inĩ kũrĩa cira wao wa wĩici wa kĩahinya ũgũthikagĩrĩrio, no nĩ macokire gũikio ngono thutha-inĩ ũcio. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. EK Omwanza, wakiri wa ekwĩrwo aya augĩte amũkĩrire ndũmĩrĩri atĩ anaya nĩ methara ndia kũmithia maabitha a njera nĩ kũhũthĩra rithathi na hinya mũkĩrũku. Hawa wafungwa ni rimandizi walikuwa 4 ambao wako na mashtaka ya mauaji na pia unyang'anyi kwa kutumia nguvu, na kesi yao ilikuwa iendelee leo. Niliona watu wakitoka kotini kutoka main court kwenda kotini dogo. Nikaona kawaida wanafuatana na askari wa prison na watu bado wengine wataembuka kwenda kotini. Pude nikaona vijana wametimua na wako kwa pingu. Mimi sasa nikasikia kila mtu akisema chika ni hawa. On arrival I found my clients in very critical situation. One of my clients was shot, got a gunshot to the mouth from prison officers. I tried to plead with the officers to take my clients to hospital, and all my pleas to them were not heed to. Omwanza augĩte mwĩkwĩrwo mwe nĩ ahũrirwo rithathi na angĩ magurana ũru, akiuga gĩgatiba ekwĩrwo aya mena kĩhoto kĩao na borithi nĩ makĩrĩte mĩhaka yao ndeto-inĩ ĩno. Kufikia mimi pale kwa hii nyumba building inajengwa hapa, niko barabarani naambia vijana waenda wapi, si mungojee mwende kotini. Vijana wanasema hapana, wakapiga kona wakarupia kwa gari hivi, nao watu wakatoka town, sasa watu wengine na watu wa pikipiki kupiga kona hivi hawakumaliza ofisi ya municipality. Sasa ndio wakafika pale, watu wakazuia, polisi bunduki kaanza kupigwa. Unajua watu wakisikia bunduki wanakuja pande hii. Sasa watu wengi town yaanza kufuru this pande hii. Sasa ndio vijana wakanasu pale karibu ofisi ya health pale. We are not following what the constitution told us. What our late hero Baba Raila Odinga told us, we are not doing that. Someone is being shot, another one is being beaten up properly by these police officers, and no one is looking after them in terms of taking them to hospital. So I am wondering, so what are we doing in terms of our constitution? Munini wa kamanda wa borithi Naikuru Zakaria Wamaĩ augĩte maabitha a njera, maabitha a borithi oro hamwe na mũingĩ manyitanĩire harĩ gũikia ngono anaya, no na gũkĩrĩ ũguo na areganire na riboti atĩ anaya nĩ maguraririo. Ningesisitiza kwamba katika hiyo harakati ya kufukuzana na hao wahalifu, ofisa wetu walitumia
risasi ili kuweza kujulisha wenzao, na pia ilisaidia wananchi pia kusaidiana nao kuwashika. Na katika hiyo heka hakuna mtu yeyote alijeruhiwa ama chochote kiliharibika. Ikinya riria ekwirwo aya moire ni rimenereirio ukirikana ni mugaru na watho kuona mafutie kuheana mateta mao kuri jaji thina wao utuithanio handu ha gwithara undu uria urongerera thitango. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Kugina kuo mwana umwe wa ukuru wa miaka 2 ni ahonoketio ni andu aitura na gutwarwo thibitari-ini wa Bahati level 4 uri uri gicigo-ini kia ubunge kia Bahati guku ni kaunti-ini ya Naikuru thutha wa aciari yake kwaga kumutwara thibitari-ini makiuga witikio wao ndumetikiritie kunyua dawa kana guthie thibitari. Thiku 3 hituku mwana ungi ni akuire na guthikwo o muci uyu thutha wake kurwara na kwaga kwamukira urigiti. Undu uyu ni ucungireire maabitha wathani wa matura athuri a nyumba 10 aitura ria Kabatini thirikari ya kaunti undu umwe na maabitha thirikari nene gukinya muciini kwa Peter Kamau uria ni ithe wa ciana 10 na gukora ati gutire mwana wake ona umwe uri wamukira njanjo kuma riria maciarirwo, akiuga maundu maya ni mugaru na witikio wake. Wajeri wa Kariuki na ripoti ino. Guku ni mucini gwa Peter Kamau itura-ini ria Kabatini gicigo-ini ubunge kia Bahati kuria aikaraga na mutumia wake na ciana ciao 10 indi imwe arakorirwo akua thutha wa kurwara na kwaga kwamukira urigiti. Tugikinya guku turakora maabitha a ugima wa mwiri magitariria Kamau bata wa ciana ciake kwamukira njanjo, indi Kamau akerwo makeni ati kuringana na witikio wake gutire mwana wake ukwamukira njanjo o yothe na gutire uri wamukira kuma guciarwo. Ciana ici nĩ igai kuma kwĩ Ngai. It is a prestige from God. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo na Ngai angĩkũhe kĩrathimo mũthee no nginya ũgĩtungate mũkĩra. No korwo mũrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũramĩrora no kamĩhe ndawa ĩnyorokerio. Ona nguga maheo ndawa manyoroke. Koni irio woka nacio ri ona ni ungiakorwo undeithĩtie makĩria tondu matingĩnyorokio nĩ ndawa nĩkĩ makũnyorokio nĩ irio na icio ũguo hana kana aya mahana mũndũ wothe ri. Ona thengia wa maabitha ya kuiguithia Kamau bata wa kuhe ciana ciake urigiti, Kamau aramaruka na icibao kiheri cia kiririkano akimaiguithia gitumi giake gia kwaga kuiyukia urigitani. Na rĩu tonda tirio ri ndĩramuhe ciaki nĩ irio ciaki nĩciongagĩrĩra mwĩrĩ hinya ona wekĩrwo glucose ona wekĩrwo glucose ndũrĩ na hinya ndĩkona hinya gũkĩra tondũ we wĩ mũndũ ũmenyire acha ona korwo nĩ aya rĩu magimara rĩ megũkorwo marĩ ona hinya tondũ arĩa ndĩna ori akorwo nĩ harĩ magũkorwo no rĩu ndawa rĩ ndagakuga ndawa ndĩrĩ maandĩko-inĩ tondũ ndawa ĩ maandĩko hatirĩ ndũkahenia andũ aya makorwo marĩ ira thutha wa ngucanio ya ihinda Kamau arega ciana ciake ciamukire urigiti, indi maabitha a urigiti mathing'ĩrĩria ciana ici ciothe iria ni hamwe na mwana wa mĩeri 2 no mũhaka mamukire njanjo, ũndũ ũrĩa ũhanĩkire mũgarũ na wendi wa Kamau. Ngai ũkũĩ ona ũtarĩ ũraramĩka ndaini ya mũgũciari Ngai akoragwo akũĩ na thĩinĩ wa njĩra niĩ ĩmwe nĩguo ciugo cia Ngai ciarĩtie atĩ Ngai akũĩ ona ũtarĩ ũraramĩka ndaini ya mũgũciari angĩkorwo nĩ amenyete ũguo rĩ thaa ici nĩguo kũrigwo nĩ ni angĩkorwo nĩ njui na angĩciarĩka rĩ na akanginya hau anginyĩte amenyereire rĩ nĩkĩo kĩratũma thingĩhoka maũndũ ma mũndũ wa gũkũ thĩ. Ona thengia wa ciana ici kwamũkĩra njanjo ici na mwana ũngĩ gũthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ, Kamau akinyĩrĩirie gũtirĩ hĩndĩ wĩtĩkio wake ũkamwĩtĩkĩria kwamũkĩra ũrigiti ona kana kũnyua ndawa. Ndanyua ndawa ndĩngĩrĩo nĩ mũtwe ũgatiga rĩ nĩ harĩa wĩtĩkio waku ũkinyĩte hau nĩ harĩa wĩtĩkio waku wakinya na ndonagio nĩ ndawa na nĩwona wĩtĩkio Ngai nĩwe ũhonagia no nĩ nyuaga ndawa na rĩu ũragĩcinyua ciake angĩkorwo nĩ Ngai ũkũhonagia na ũragĩcinyua ciake Ngai nĩwe ũhonagia na ũracinyua ciake ndawa nĩguo cingirĩrĩrie ruo irakũgirĩrĩria ruo rũrĩkũ angĩkorwo nĩ Ngai ũgũkũhonagia kũgirĩka okorwo mbũri nĩ ũramĩhe ndawa ndĩkagirĩkie ndĩkakũre rĩ mbũri ona to nginya ndĩmĩhe mbũri to must ndĩmĩhe. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma wadi ya Kabatini gĩcigo mbunge kia Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wajeri wa Kariuki.
Tukirora riboti ĩngĩ, mũrũ wa Raila Odinga nĩwe Raila wa cia gũcakaya ithe kuma rĩrĩa athikirwo kwĩ Jaruo. Igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirie na Junior kwenjwo njuĩrĩ nĩ cũwe kũringana na ũndũire wao, na thutha ũcio ahumbwo mathaga ma ũtongoria na anengerwo itimũ na ngo ta ũrĩa Maina Kĩhumo. Mutiga ũndũire wa ngombo na ota nyũmba na riko rĩtaumagwo noguo na rũrĩinĩ rwa Luo gũtariĩ. Ũmũthĩ makĩenjera kĩrĩra kĩa ũndũire wao na gũgĩkindĩrana ciĩko mũthenya barigici igũrũ rĩa nyũmba ya Raila Odinga. Kũringana na ũndũire wa Luo, mũndũ arĩkia gũthikwo abatiĩ gũcakaya ndukũ inya, ndukũ iria ona ciana cia mũciĩ itabatiĩ kuonana kĩmwĩrĩ na endwa na mũrũ Oburu Odinga. The fourth night, after the fourth night, that is the day, now normally they finish. Now, Wagogini, those the girls, how and the husband. That is when the boys who in suspended night go back to their houses. It is today that they are now officially allowed to go back to their houses and even touch their wives if they have. Nĩ thutha wa kũinĩkĩrĩria kwa ndukũ ici, mũriũ wa Raila Junior atafanĩirio igongona rĩa kũmũtua mũtongoria wa nyũmba ĩno, igongona rĩrĩa rĩtabanirio kũrũmĩrĩra ũndũire wao. To give people blessings of the ancestors is there. So today we want to give this home blessings, and we want Junior, you to take the leadership and take the mantle, and you will go through the rituals. It will start with some little shavings. I know Mama Ida might not want to be shaved, but Junior will do, and then and you after that, then you are going to be given the necessary instruments of power. Bere no nginya ucwe wa mwana abe amwenje njuĩrĩ kuonania ũtũũro mwerũ wa itĩna rĩa mwana atarĩ na ithe. Na nĩguo gũthire igũrũ rĩa Raila Junior kũrĩa nĩ ũcwe wambire kũmwenja njuĩrĩ thutha ũrĩa njuĩrĩ yake cokire gũturũrwo yothe. Igongona rĩrĩa rĩtabanirio mbere ya family nĩ athuri a rũrĩrĩ rwa Luo mũingĩ wĩroreire na kupewa mkuki na ngao. Thutha wa kwenjwo njuĩrĩ ahumbwo mathaga marĩa matwaranaga na ũndũire wa Luo. Thutha ũrĩa acokire kũnengerwo itimũ na ngo kuonania hatarĩ nganja nĩwe waiyũkia ithenya rĩrĩa rĩranyitĩrĩirwo nĩ ithe Raila Odinga. Akĩnyita ngo na guoko gwake kwa ũmotho na itimũ na guoko gwake kwa ũrĩo, ekirwo ngũbia kuonania hinya ũrĩa anengerwo wa kũgitĩra famĩlĩ ĩno na atĩ rĩu nĩwe mwĩhoko wa mũciĩ ũyũ. Kuma haha ĩmwe kwa ĩmwe mũthabara werekera nginya Kang'au ka Jaramogi, harĩa itugĩ cia famĩlĩ ĩno ikometio na harĩa noho Raila Odinga arahurũkirio thikũ inya hĩtũku. Haha rĩho igongona rĩa mũthia rĩtabanĩirio na rĩainĩkĩrĩra na njĩra ya mahoya. Natumaini tunamwombea ukombozi wa mwisho kwa mama na Rĩu Junior nĩwe gĩtugĩ kĩa famĩlĩ ya Raila Odinga. Nyina Aida Odinga agĩtigirwo wĩra wa gũtara mũriũ na kũmuonia njĩra. Ũyũ ũrĩ mũtugo wa ndiganĩro kuona igongona ta rĩrĩ nĩ rĩatabanirio rĩrĩa ithe wa Raila Odinga Jaramogi Oginga Odinga akuire.
Tagikuyu-ini mugumo warĩkia kũgũka hacokaga ithare ũnotaguo Junior athugĩtwo kũiyũkia ithenya rĩrĩa rĩranyitĩrĩrwo nĩ ithe ũarĩ kũringana na mũtugo wa ũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Nĩ mao toguo Kĩhumo uga mũtigo ndũire wake nĩ ngombo na ũndũire wa Mũafrika arĩ Mũgĩkũyũ arĩ Mũnjeru arĩ Mũmathai ũrĩ cama mũno andũ nĩ mahĩmbĩrie ũndũire wao. Tũkĩrora riboti ĩngĩ nĩ atĩ ũthuthuria wa mũingĩ wĩgiĩ mwaki ũrĩa wacinire nyũmba ya gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ wa Hillside Academy Darasha kaunti-inĩ ya Nyeri na gũtiga ciana 21 makuĩte na angĩ makĩhonia nguraro njũru mwaka mũhĩtũku nĩ wagire kwambĩrĩria ta ũrĩa ũratanyĩtwo igoti-inĩ rĩa Nyeri thutha wa fairo ya ũthuthuria wa mwaki ũcio kwaga gũkinyio igoti-inĩ. Ũndũ ũyũ umanĩte na macira merĩ marĩa mahandirwo igoti-inĩ inene rĩa Nyeri mweri mũhĩtũku nĩguo gũthingata kĩhoto na marĩhi kũrĩ bamĩrĩ 21 iria ciana ciao ciahĩrĩire na gũkuĩra mũtino-inĩ ũcio. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Nyeri Edwin Bogwa na riboti ĩno makĩria. Rĩu aciari a ciana 21 iria ciakuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Academy Darasha megũthiĩ na mbere gweterera makĩria nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ. Gweterera gũkũ gũkĩte thutha wa ũthuthuria ũrĩa ũgũtanyĩtwo kwambĩrĩria igoti-inĩ inene rĩa Nyeri kwaga gũthiĩ na mbere thutha wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kwaga gwĩkinya igoti-inĩ hamwe na fairo ya ũthuthuria kwaga gũkinyio igoti-inĩ. We have been informed that the resident prosecutor was not available today, that the resident prosecutor was indisposed. Equally, that the police file was not brought to court, so the matter was not able to proceed today. Kugerera wakiri wa Rafael Okubo aciari a ciana ici nĩ marakarĩtio nĩ ihinda inini rĩrĩa maramenyithirio na rĩo ciĩgiĩ kwambĩrĩria kwa ũthuthuria ũcio. The victims' parents, the victims' families have not been informed of the proceedings and were not aware of the same. So by way of vigilance, we have been able to come today to register our presence in court and to request formally to be made part of the proceedings. The DCI actually had spent almost a month in the school. They've had an year to investigate, to give us a conclusive report, but now they're leading parents to an inquest, which we are feeling now 1 year later. Macira maya merĩ mahandĩtwo igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia o mũndũ KHRC, cira wa mbere ũkĩenda thirikari kuoera ikinya maabitha ministry ya gĩthomo arĩa magondereire wĩra-inĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Hillside. We were wondering why 1 year later these parents are being subjected to an inquest, having given all the information and having DCI have spent a month in the school and had an year to be able to do a conclusive report. Igoti rĩu nĩ rĩathĩte aciari acio gwĩkinyia mbere yarĩo tarĩki 20 mweri ũkĩte thutha wa wakiri wao kũgerera fairo ya ũthuthuria ũcio kuma kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Rĩrĩ nakĩo gĩkundi kĩa Elimu Bora gĩthingatĩte DCI gũkinyia fairo yao ĩgiĩ ũthuthuria ũcio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra cira ũcio ndũnegucia. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Edwin Mbogwa. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour.
nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwe-ini yaku mothe *811 *48#. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Mwirari mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na mangi maria tukuhaririirie na ni ati gukirite wagagu thitĩnji-inĩ nene ya matatu ya Makongeni mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa igoti gwatha thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩneane mũgũnda ũcio kũrĩ rũhonge rwa posta gũkũ bũrũri-inĩ. Kiwanja kiu kiria waki wakio wambĩrĩirie hĩndĩ ya wathani wa gavana wa tene Ferdinand Waititu gĩkoretwo kĩrĩ mũciĩ kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ mwena ũcio na ahũri biacara nini. Ahũthĩri akĩo rĩu makĩonania guoya wa gũtharara kwa mĩhang'o yao angĩkorwo nĩ mekũingatwo. Maũndũ wa Gunya na ndeto makĩria. Nĩguo mĩhang'o ya tinda kĩwanja-inĩ kĩnene kĩa matatu mwena wa Makongeni mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Thikũ ĩmwe tu thutha wa igoti gwatha thirikari ya kaunti ya Kiambu kũneana mũgũnda wakĩo kũrĩ kambuni ya Posta Kenya. Thutha wa ngucanio ya mũgũnda ũcio ya ihinda rĩa mĩaka 7 gũtuithanio. Igoti rĩa Thika rĩathĩte thirikari ya gavana Kimani Wamatangi ĩrekereria mũgũnda ũrĩa ũikarĩirwo nĩ thitĩnji ĩno. Na makĩria moguo ĩrĩhe mbeca ciothe iria ĩkoretwo ĩkĩrogota thitĩnji-inĩ ĩno ya matatũ kũrĩ Posta Kenya. Na tũrenda igoti rĩribati message yo maraheanire ire akuga ati nyamu no cokio kwi posta iyo niyo turaregana nayo kamiri gikinya haha uguo mwana kiori haha uguo urorogwo mite haria urorapokera andu anjira mathi guku ni kuma muroima ndaruga madamura ndamudia turoima tuthie ku anjira hiki waja nikeheane gegathi kwa posta ndamudia kiheanetwo na ithu tuthie naku ni watho tumurite wagagu gatagati ka onjoria aria meyethagira uboco wao kiwanja-ini giki makirigwo mekurora na kuneno niyo ekoretwo iri wabici yao ya oro muthenya. Within Kiambu, this is the only stage ĩrĩa hotaga gũkua andũ aingĩ na ĩrĩa ĩ gatagati. Andũ akwa boda boda nĩ mabenefitire nĩ tondũ nĩ ya create job opportunity. Rĩu koguo kũnjĩra atĩ stage nĩ ĩrahingwo rĩ, nĩ kũnjĩra atĩ andũ aya akwa rĩ mathiĩ marutĩre wĩra. Tukaiye. Nĩ mũrona ciana ici ciothe irĩ haha. Ici ciĩ ngari-inĩ na iria ikuaga mĩrigo ikĩrehaga haha na arĩa mararuga gũkũ na marapokera ngari na maratwarithia. Ndoria atĩrĩrĩ tondũ kĩwanja gĩkĩ nĩ mũramomora rĩ, mũcoke mwake nyũmba icio mũrakari. Ciana ici ciothe irathiĩ kũ ikuheo irio no. Onjoria ya maugĩte haha niho marokaga na makiri ma andũ meyandĩkĩte mawĩra makĩgiritania na kĩwanja gĩkĩ na matirĩ na handũ hangĩ mehocetie mwĩhoko wao. Mbere twina ngatho nene muno turacokia kuri bwana wa Matangi ni wĩra ũrĩa ararutire gũthondeka kĩwanja gĩkĩ kĩrarĩ kĩa ndoro njũru mũno kuma rĩrĩa kĩoirwo nĩ Waititu na twarutirwo barabara kwa na thĩna mũingĩ mũno. Andũ matatũ na atumia marutaga mĩkawa kuna andũ mendagia nguo magĩũka na makĩona ha kũiga indo ciao. Kuma rĩrĩa stage ĩno yokire gũkũ ithuĩ ta andũ a boda boda, one thing nĩ twagire na advantage nĩ tondũ wĩra nĩ waingĩhire.
Second, andu itu ni monaga gya kuria ni tondu stage ino ni yahotire go capture andu kuma Garissa, kuma Murang'a, kuma Nairobi, Mombasa. Thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi nĩ ĩrĩga kweruhia kĩwanja gĩkĩ na gũkĩgathĩkĩra rami. Onjoria kĩwanja-inĩ gĩkĩ rĩu makĩenda thirikari ya Kiambu yunanĩre Njung'wa na Posta Kenya nĩguo mĩtũrĩre yao ndĩkarũgame. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Aruti wĩra yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi nĩ matanyĩtwo gũtabania mĩrũrũngano nĩguo gũtindĩkĩrĩria na kũririkania thirikari ĩtĩye wĩiguano wĩgiĩ kũrĩha mathirĩ mao nĩguo mahote gũcokereria wĩra. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UASU thukuru-inĩ ũyũ Richard Okero, nĩ atĩ mũgomo ũyũ no gũthiĩ na mbere angĩkorwo thirikari ndĩkuonania wendi wa gũkinyanĩria maũndũ marĩa maiguithanĩirie. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 37 mathomo thukuru-inĩ cia yunivasĩtĩ cia mũingĩ makoretwo marũgamĩte. Ndũgamano ĩrĩa ĩhandĩte gatagatĩ ka aruti wĩra kĩama-inĩ kĩa UASU na thirikari ĩkĩoneka kwaga gũthira. Ndũgamano ĩno yumanĩte na thirĩ wa ciringi birioni 7.9 na aruti wĩra aya makinyĩrĩirie no nginyagia thirikari ĩrĩhe thirĩ ũcio nĩguo metĩkĩre gũcokereria mĩhang'o ya wĩra, na maya mothe makĩhanĩka arutwo nĩo maromĩra. What are they waiting for? Why must workers of the university beg for them to get what is rightfully theirs? Have you seen members of parliament begging? Have you seen the judiciary begging? Have you seen other civil servants going to the streets? Why is it that their CBAs must go slowly? Si mtulipe tu watoto warudi shule. Mbona mnapenda watoto wahangaike? Wako kwa mahostels, watoto wetu pia walikufa kwa sababu ya vitu ambazo walienda kujiingisha baada ya mgomo kutoisha. Ona kuri uguo arutani thukuru-inĩ wa university wa Moi maugĩte nĩ mekũririkania thirikari atĩ matiracokereria irathi, ũndũ ũrĩa maugĩte mekũkinyanĩria kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano. Who is this that is not interested about the over 500,000 young people who are in our public universities? Si ati ni pesa tunaomba, ni zetu. Tulinegotiate na tukakubaliana, so tupewe hizo pesa. Mũikarĩri gĩtĩ wa UASU thukuru-inĩ ũyũ Richard Okero augĩte thirikari ndĩronania wendi wa kũmũrĩka mathĩna marĩa arutwo maragerera rĩrĩa marorĩrwo nĩ mahinda ma gũthoma. Mwalimu ana njaa hajakula. Mwalimu mavazi yake inaonyesha huyu hata afadhali wewe mwalimu wa primary. Fikiria unafika university unakutana na mwalimu profesa na wakati unampata huko kwa vichochoro anakunywa uji. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna. For the union makes us strong. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ augĩte ndarenyenyio nĩ ang'ethanĩri ake na no egũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu ona thengia ya ũteti ũrĩa ũratwarithio na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thoko mwena wa Juja Farm gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, Wamatangi nĩ augĩte nĩ eharĩirie kuona mũingĩ wa Kiambu nĩ wagunĩka na motungata makinyanĩru ituri-inĩ ciothe cia kaunti ĩyo. Mathiũ Ndung'u na riboti ĩno. Thikũ nini thutha wa arigitani Kiambu gũcemania na maobitha nene ya thirikari ya Kiambu kũgeria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ũteti mũũru gatagatĩ ga atongoria amwe a Kiambu, akiuga motungata mathibitarĩ-inĩ no marathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Igana rĩa 30 angana cigana igakua thĩinĩ wa Kiambu na kĩrĩa na arĩa marahenania na makĩaria ũhoro wa ciana gũkua Ngai ndarĩ atonya thibitarĩ ya Kiambu mũthenya o ũmwe. Ona ndari arwaria mwana kamutwara kũndũ kũrĩkũ ni andũ gũikaraga mawabici marĩa kũrĩa Nairobi na makari maya manene mairũ. Ũcio mũndũ ndoĩ nginya harĩa thibitarĩ agacororwo ĩrĩ na nĩ waranĩrĩra kũrĩa magacoka makĩrehe andũ gũka ati makuĩte mabango na mathĩgĩ maragĩra andũ Nairobi makĩmarĩhaga nĩgetha mamarehe kũndũ kũrĩkũ. Thĩna wao ti kĩndũ kĩngĩ
Gũtuĩke atĩ nĩ marehe kĩbica kĩũru wa Matangi nĩ amenwo nĩ mũingĩ atĩ rĩu nĩgetha magoka kũngĩra mũmenete mũtikanarie. Makĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũhingũra thoko njerũ ya Juja Farm na ũheani wa ceki cia basarĩ, MCAs arĩa marumagarĩtĩ wa Matangi nĩ marokĩrĩire ateti amwe a Kiambu na kuuga matikwenyenyo kuona nĩ merutĩire gũtigĩrĩra aikari a Kiambu nĩ matungatĩrwo wega. Na sisi tumewaambia nyinyi wabunge hamukuchaguliwa mkuwe prefect wa governor, mlichaguliwa hata nyinyi mfanye kazi niguo kana tiguo. Na ithuĩ tumeraga o mundu athandũre mbembe muhari wake aumirie. Mibango yao marĩbangaga ĩkaringa rũthingo kana tiguo andũ aitũ. Na moka no magatũkora kana nĩ mũkaheneka. Nĩ mũkaheneka inyuĩ andũ gũkũ Karimoni ĩno. Nĩ mũkarũgama na ũma. Noga mũgakĩgarũrũka. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũheo gĩtĩo rita rĩrĩ. Atĩ nĩma mũndũ ona kũrora ũguo akũnyarara akonaga ta wĩ mũhunyũku ũkamenya kura yaku ĩna ũritũ. Kana tiguo andũ aitũ. Ni tutiga gũkua wana nĩ andũ aya. Kũringana na wa Matangi, ateti mambĩrĩirie kũmuha kuma ũtongoria wa Kiambu makĩenda atĩ mwerekera wake wa ũtungata. MCAs matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ Godfrey Mucheke makĩnyitana kuga nĩ ihinda rĩa gũcokeria Wanjiku guoko na njĩra ya kũmũkinyĩria motungata. Lakini after wao kumaliza kudanganya members of public wale Wanjiku wa Kiambu mwenye anaendanga hospitali zetu aliwaibisha akawaambia hospitali zetu ziko na matibabu. Si ni kweli jameni? Mweore imbako tondu nyo mutiri andu aritu. Na twere abunge aitu ithu irimo ne ciathirire Kiambu mathie kaunti ĩngĩ magethe irimo kana nĩ ati andu aitu. Kiambu no gakũra irimo. Juja Farm nĩ kũra irimo. Hĩndĩ akũra arutwo wĩra ithe mũtionaga na maitho manyu. Hĩndĩ kwĩna bara ĩrekĩrwo rami tondũ wa gũtengererio nĩ governor wa Matangi na MC wanyu to mũrona. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Mwĩroreri riboti ĩgũtũnengereria mweke wa gũcenjia ngia tũingĩre iharo-inĩ no nĩ thutha wa gũthũmũra. Ndũgathiĩ kũraya. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria werorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ tũkĩaranĩria na ataaramu Ndeto Shararoko na Ndereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrigĩrĩro no njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hero wĩha nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani
wako Njiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. O rĩngĩ na gĩtĩo rĩu njitĩkĩria ngũhunguria iharo-inĩ tumenye nakuo gwatinda atĩa. Tukiambĩrĩria atĩ mashabiki ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahoetwo makeyumĩria kwa wĩingĩ mũthenya wa rũciũ kugĩrĩria na kũhe hinya timu ya bũrũri ya Nyarari nĩyo Harambee Starlets rĩrĩa makanyita ũgeni timu ya Gambia ngucanio-inĩ ya mbere ya raundi ya mũthia ya gwetha tigiti wa WAFCON. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Ng'ang'a wa Nyokabi aratũtarĩria, Starlets maretha tigiti wa mbĩtĩka ici kuma mwaka wa 2016. Ritana kuri mashabiki reikĩtio ni timu ĩno ĩrĩa ĩtigĩtie ngucanio igĩrĩ tu igĩre mbĩtĩka-inĩ nene makĩria cia mũbira wa magũrũ wa airĩtu gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika thutha wa mashabiki kuonania wendi wao kuri timu ya Arũme Harambee Stars. Game si easy but kwetu tumeichukulia itakuwa easy, so fan wakuje watushabikie venye huwa wanakuja kushabikia boys, wasituache sisi kama wanadada, tunawahitaji kesho waje kwa wingi. Timu ĩno rungu rwa Beldin Odiemba ĩkoretwo kambĩ-inĩ ya meharĩria kwa makĩria ma ciumia 3 na kũringana na athaki a timu ĩno manyabara nĩ marutĩte wĩra wao na gĩbarũa kĩnene rĩu gĩtigarĩte kũrĩ o. Camp ukiangalia wachezaji tuko na very good quality, kila mtu ako ready, kila mtu ana fight na kila namba iko na kila mtu yenye iko na hiyo capability ya kudo everything yenye akiekwa mtu yote akipewa hiyo opportunity atapeana their best. Tuko very much comfortable queen game iko mbele yetu juu is a must to win. Tuko ready ku lose, so tumejiandaa vyema. Guthaka mbĩtĩka-inĩ cia WAFCON no gũkorwo kũrĩ kĩguni kĩnene makĩria kũrĩ athaki aingĩ a Starlets kuona rĩrĩa Kenya yathakire ngucanio ici rĩa mũthia mwaka-inĩ wa 2016 aingĩ matiarĩ timu-inĩ ĩno. Ni very important kwetu because tukiqualify tuende AFCON itafungua opportunities mingi sana kwetu kwa madem and maybe most of us tutapata opportunity ya kuenda nje na kumake it in life, like kupata kitu yenye venye tunaweza jihudumu. Kwangu pia itakuwa imeniongezea cup, itakuwa imenifungulia opportunities zingine juu naweza sema level ninacheza naweza tarajia kucheza level ingine hapo kushinda hapo. Beldin Odiemba kana modern coach arĩkĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũkorwo arĩwe mũtumia wa kerĩ gũtongoria timu kuma gũkũ bũrũri-inĩ ngucanio-inĩ cia CAF, ũndũ ũrĩa augĩte ũkahotithio na kũhũrwo njeki na njĩra nene Starlets mangĩmatha ũhotani marĩ mũciĩ. We win these 2 matches home and away, we play WAFCON. So of course there must be pressure from people outside, but inside the camp the girls do not feel the pressure. We don't see it. We see a lot of high spirits and we see players who are looking forward for the match tomorrow. Ngucanio ĩno ĩkambia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium na gĩkahingũrwo kwambĩrĩria thaa 6 cia mĩaraho. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Tukirona riboti ĩngĩ nĩ atĩ barabara ya Southern Bypass nĩ ĩgakorwo ĩhingĩtwo nginyagia Kikuyu nĩ ũtukũ wa Jumamothi mbere ya mahenya ma mwaka ũyũ ma Stanchart Marathon marĩa makaharĩrĩrio mũthenya wa Kiumia. Matereba arĩa mahũthagĩra barabara ĩno nĩ morĩtio makahũthĩra barabara ya Mombasa Road, Uhuru Highway gũthiĩ ũguo nginya Gĩkũyũ, na arĩa magakorwo makiuma Gĩkũyũ makorio mahũthĩre barabara ya Northern Bypass. So with regards to the Sunday event, we're expecting about slightly over 30,000 participants who have registered. We are in the process of completing the kit collection and distribution, which you should be able to complete by the end of this week. I think on Saturday there are a couple of things that we'll be finalizing. Key amongst them is obviously closing the road that will be done from around midnight on Sunday, so that we can then be able to set up the route, ensure that we have adequate supplies
and just doing the final touches. This year, Nairobi Standard Chartered Marathon, we intend to close the roads, the Southern Bypass Road, that's from Ole Sereni all the way to Kikuyu. We intend to close the road at midnight of 25th. Vehicles that are supposed to use Southern Bypass, as from Ole Sereni, we will divert to use Mombasa Road all the way to Uhuru Highway and to their own destinations. Those coming from Kikuyu direction, we will use the other main highway because the road will be under closure. The people that are supposed to come to the Standard Chartered Marathon, we are advising them that the public parking will be at Langata Primary School so that we utilize the ground for the other purposes. We will deploy enough personnel to direct the vehicles and also the human traffic that are destined to the function. Na hau ni watu gutirihira mohoro mai mwede ni undu wonye Njoroge wa Kimani mwathani na njira ciiko manyambura wa musha ugie no tuko mwega. Kameme TV muthegi wa ruriri. Woza mokala izweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza kenda shahwaine kinyaza 11 shahwaine Rere mboka on ones and twos Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wamwabererio Monday tugakurehere #Afro Monday edition nabwo wakere tukaigira thini wa kanitha wa Rere Mboka Nagwo wagatatu ni wagwa Wednesday Nagwo muthenya wa Thursday tuga pulo tuendelee ama tusiendelee tugashoka makinya mere na thutha #TBT #Siaugavere niyo throwback Thursday Kang Nagwo wagatano toka malo anguka nao tukaingia wiki Insta Veine wa Cocktail Friday we got the juice anguka nao twende down low now People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwegwatira skize tune one day one time. Hihinya *811 *227 hasha. Wegwatira skize tune one day one time. Thimo-ini yaku umuthi *811 *227 hash. Thenya wa umuthi njitite arata akwa nigetha turunge 1 2 Magari. Kwani umechange?
Wacha nikwambie, unafikiria kutafuta pesa ni kitu rahisi? Mie vivinete ndingicangithĩria mũndũ wakwa atĩ kũrĩa arata akwa nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka. Amekataa kuchukulia simu. Nini rasaria arata engi in case nulenda kupika mnata wakwa apply tondu acio ni nao